Rigathi Gachagua aniajia tour yake ya US muthenya wa umuthi na imekuwa na a lot of things that zina happen pale hivyo. Ndakorwo ngiona a video ya umuthi ni uma breakfast haria na andũ a US Kenyans in diaspora, na kuna a few things amekuwa na highlight pale, and I think ici nĩcio cigũthondeka base ya tour yake ya US. Ũndũ wa mbere is very clear that maũndũ matirathi na mbere wega na mũciĩ, koguo kuonania there is a very big need of knowing how we are going to do away with William Ruto. Ũndũ wa kerĩ, hena issue ya mbeca. Nĩ nyonire harĩa nĩ akorirwo akĩarĩrĩria ũhoro wa kũrĩa mbeca cikuma nĩgetha cikorwo cigĩteithĩrĩria ũhoro ũyũ wothe wa gũkorwo tũkĩruta William Ruto gĩtĩ-inĩ. And finally, ũndũ ũrĩa nyonire akorirwo akĩarĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ũgĩform base ya tour yake ya US ni ũrĩa andũ maroragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ũmũthĩ ndarĩkia gũkorwo ngĩona akĩarĩrĩria ũhoro wa ICC na akorwo akiuga atĩ cira wa 207 wa William Ruto ndũrĩ wathira, ni kusimamishwa tu, ile simamishwa kidogo, but it should be revived. Na ohoga bado ni marangatha enough evidence ya gũkorwo makĩambĩka cira ũngĩ nĩgetha matware cira ũngĩ kũrĩa ICC wa gũthitanga William Ruto, so that mũthenya ũrĩa akarekia wathani ũyũ ya akorwo na andũ mamwetereire nĩgetha makorwo makĩmũthakithia PE hanini akorwo agĩcokia indo. Those are the main things iria ndakorwo ngĩona Rigathi Gachagua akĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa US. I think this is what is going to be talking about for the next 2 months. It is healthy and appropriate for kinsmen to have a meal together as a church, isn't it? He went ahead to say that when kinsmen meet in a homestead, one of them, I look at the moon as a church, they go away. It is not because they cannot see the moon from their homes. No. It's because it is good for kinsmen to meet in church. So I've come here to meet my fellow Kenyans, to talk, to understand one another, to get to know each other, find out where you are, what you do, and to get a perspective of what you want us to do back home. You know, in Kenya, I'm the champion of listening to the crowd. I'm here to listen to the people. Because you will tell me the truth. Because you talk to the people back home every day. And you know exactly what they feel and what they want. So I'll be around for a while to engage Kenyans, to listen to them, and understand what Kenyans feel and what they want, and how they would like to be governed as we try to craft a new administration, the next general election. I would like to walk with Kenyans. I would like to carry them along. I don't want to be a ruler. I want to be a leader of people. And when you lead people, you listen to them so that you carry them along with you. So, first and foremost, let me underscore the importance of the diaspora brigade. Kenyans who are out of the country in the diaspora. Nĩnjũĩ hena kaũndũ KK government ĩretigĩra na njĩra ĩmwe nene mũno, na nĩ mũthenya ũrĩa Rigathi Gachagua agakorwo agĩcoka Kenya. Hiyo itakuwa comeback ingine kubwa sana. Igakorwo since agikorwo no rikana wega politics rĩrĩa Raila Odinga athia nja wa bũrũri opposition, na akirudi manze ilikuanga such a very big event, akagĩrwo kũrĩa airport aka make statement, na statement ĩyo nĩ yagĩrĩrwo na ũritũ mũnene mũno, na nĩ njũĩ this time that thing is going to happen again. Tũkuona rĩrĩa Rigathi Gachagua egũkorwo agĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya, kutakuwa na a lot of anticipation, a lot of expectation, na andũ nĩ megũkorwo metereire ũrĩa egũkorwo. Kutakuwa na tension kama ile ya hĩndĩ ĩrĩa impeachirwo, how people were eagerly waiting to hear him speak, na nĩ njũĩ statement iria ekũmake mũthenya ũcio nĩ cigũkorwo cikĩinainia thirikari na njĩra ĩmwe nene mũno. Oho bado nĩ agũkorwo agĩkindĩra maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka bũrũri-inĩ wa US. This is something that should really be giving William Ruto a very big headache. Ũndũ ũngĩ nĩ njũĩ acoka Kenya, maũndũ ma ABC nĩ megũkorwo marĩkĩte.
amothe nitorekia kuona the con akihitithio eta chairman wa IBC na nijui in a few months time maundu mekorwo mefiti. The first task ya IBC gukorwo gwikithia by elections. Kuna abunge makuite, kuna wengine kama kina CS Roko walikuwa ma MP wamekuwa ma CS saizi, kina Murkomen walikuwa senators, all those by elections. Na Echo US bado ntoigwa kiugati the first task gukorwo ekuonia Kasongo that hayuko ground through the by-elections, and I can't really wait to see that. Ni gukorwo na maundu maingi muno maria twetereire makorwo magithi na mbere, but right now let us see what Rigathi Gachagua is really up to in the US. Na guko moshi opposition ni ndrona kwina maundu marathi na mbere na there is somewhat hena kaundu Rigathi Gachagua arehaga hari opposition, and that thing is missing right now. Na nikio rona kwina there is no that strong resistance right now bururi-ini area irehagwo riria Rigathi Gachagua around. Ona ntonire kuria mathiko-ini ma Boniface Kariuki akukua that there is that impact that Gachagua brings. Na nijue bado tuyo yake ya US bado it is aimed at showing the opposition that ni yeye bazu, ni yeye mwenye kila kitu, because within these 2 months ni gukorwo maundu maingi muno maria meguthi na mbere maria matangiathie na mbere korwo ni Rigathi Gachagua we bururi-ini. There are things that have been going on, but Rigathi Gachagua ni wakoretwo na balls cia kwariria horo ucio, but the other people in opposition wamekuwa kiogopa. So these 2 months pia ni cia gukindira horo ucio na kuonia andu ati nie ndeta Rigathi Gachagua, ni nie ndiho ndeta opposition. Such an interesting time in the country. Na tugeterere tuone uria guguthi na mbere. Anyway guys, nie ndiwe maoni maku megie horo uyu. You can comment down there and tell us what you think about this story. This morning they have sworn in the IBC. We'll have commissioners in place, and we're going to have by-elections, and that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo. Tunataka tuheshimiane. If we pick Kalonzo Musyoka, we'll support him to the end. Yeah. If we pick Fred Matiang'i, we'll support him to the end. If we pick Eugene Wamalwa, then. If we pick our sister Mala Karua, and if by God's grace they pick Man Rigji, nitakibisa hii mtu kama baiskeli ya kuigiwa. Yeah? So